500 ama 300. Ruto ogete otauria ereire akenya egutigirira atumia mari na mieke meigananu ya mawira na arume thirikari-ini akiuga niguo kubura njeki biathara nini iria irutagwo ni atumia ni akathikite mitaratara ya gwikurukia mbeca cia njoberera cia ngombo iria ibianagwo ciama-ini cia atumia na iguru ria uguo ngombo ici irioyagwo kugirira mutambo wa thimu niguo kwaura atumia thoni cia kuthiururuka makietha andu makumekirira irore riria marabatara ngombo. Serikali tutatoa pesa moja kwa moja mpaka ifikie kila kikundi ya kina mama ambao wanatafuta hiyo pesa. We are going to eliminate bureaucracy. We are going to eliminate intermediaries so that women groups can access money directly from the Women Enterprise Fund kitty. Odo-ine wegie ndereti ya igoti itogeru kubitukia wiyathi wa ikundi cia LGBTQ kwandikithia gikundi President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni mabeanite mierekera yao makimenereria itwa riri mithingi-ini ya bururi ni ubete gitio kibiko kia muthuri na mutumia. Sasa mama akioa mama mwingine watabiana nini? Mama mtabiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya jameni. Kwa hivyo musikue na wasiwasi. Tunaelewana? Musikue na wasiwasi. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya. Muthenya wa gukungwira atumia thi yothe utabanagio tariki 6 idirita riri ukungwiro thiko 6 mbere nyumba-ini ya micemanio ya KICC atumia aria mekinyete ngongone-ini riri magikathiriria ndumiriri iri bianito na ni ndakena tondu rutiriria urathiaga gwetha mundu wa gucainira okorura itura rigima na no wagira wa gucainira riu ni twaigua turiheagwo through thimu yaku undu ucio no wangenia muno tondu ona mbeca cia maciaro ni cianyihio ni undu uria wangenia muno ni undu ucio wa uhomwe wa gukorwo ati anake na iretu kuhikania na mwanake na mwanake kuhikania president ni aregana na uhoro ucio no ucio niguo undu uria wangenia muno na ndaigua ngoro yakwa ni yacokwo ni thayu. Mendekithia maya mokite riri gicunje kinene gikoretwo gigitetia thirikari kumana na kwambatira kwa thogora wa muturire. Ndumiriri ya President William Ruto kuri atumia gukorwo ati ni maribiaga ngombo na thogora wa thi mugite ino ni njira imwe ya kuonania ati thirikari ni irameciria bari uthii wao wa na mbere. Ngiribotera Inoro TV de nyumba-ini ya micemanio KICC kaunti-ini ya Nairobi njetago Masi wadia wa Muriithi. Atongoria ngwataniro ya Azimio One Kenya ni mokereire igoti itogeru kurumirira itua riao rigie ngwataniro cia andu ahura umwe riria marauga niriagararite katiba. Gikaro hamwe na hujia adini ageithiramu akaunti ya Nairobi atongoria aningi no mehandite na kuga matiragwagwo hari mwerekera uria moete hari guthingiriria thirikari irumbuye a Kenya na njira ya kumathairira thogora wa uturo. Wabici-ini cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation kaunti-ini ya Nairobi nikuo mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga agomanite na hujia agithiramu kuma kaunti-ini ino magioka kumwirira kurugama nake. Jalie amani na salama katika nchi yetu. Geikaro-ini giki itua ria igoti itogeru rigie ngwataniro cia andu ahura umwe nirimenereirio na njira nene atongoria aya makiuga ni mugaru na gatiba ya bururi. We condemn in very strong terms and totally reject the ruling of Supreme Court of Kenya on the alleged rights of LGBTQ community. Ni mambo ambayo kama sisi wa Kenya tusiamke na tuseme la, basi mambo ya jamii, mambo ya utu imefika mwisho. Katiba article 45 ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia. Na inasema doa ni ya watu jinsia tofauti, male and female. Kwa hivyo lazima Wakenya wazungumze juu ya swala hili bila woga, wakijua msimamo ni unless we amend Constitution 2010 juu ya mambo ya jinsia. Mahakama kazi yake ni kuona ya kwamba katika utawala wake serikali haivunji sheria ambayo imewekwa.
lakini si mkumu wa mahakama kutekeleza sheria. No matetetie uhoro wa thogora wa iguru wa muturire uria Kenya maragerera gukumagiukirira ikinya ria thirikari ya Kenya Kwanza ria kuheria thairira iria ciigitwo ni thirikari hituku. Particularly our members are deeply worried about rising cost of school fees, electricity, fuel, unga and other things, and view the withdrawal of previous subsidies as reckless, heartless and irresponsible. Makiuria Kenya matigetikire kuhinyiririka makirite nimehitete guthie na mbere kuhinyiriria thirikari yoe makinya maria magirire. Kifungu 37 ya katiba yetu inaruhusu wa Kenya kufanya kitu inaitwa picketing, procession, demonstration and striking and petitioning. Maundu mangi maria atongoria aya matetetie ni hamwe na uheani wa mawira ma thirikari makiuga mafatie kuheanwo na njira ya waragania. Gerifotera Inoro TV retorekwa ni Wangui wa Mwangi. Mundu uranyita mbaru ona kana gucagira ekinae aria maroraga muigi county-ini iria iri na uici wa mahiu ni ekwirwo makinya mahiu make watho. Mukano uyu heanitwo ni minista wa ugitiri Kithure Kindiki hindi ya giikaro kia hamwe na kamiti cia bunge cia ugitiri ugaciru na maundu ma nanja. Minista Kindiki auma hamwe na minista wa ugitiri wa mihaka Aden Duale. Thutha wa uici wa mahiu no hagukuwa ugitiri gwakiriria county-ini cia Baringo, Laikipia, Samburu, Turkana na Elgeyo Marakwet, President Ruto ni oririe ministry cia ugitiri wa thiinie rungu rwa minister CS Kindiki na ministry ya mihaka rungu rwa Aden Duale kurutithania wira na kuhukia uici ucio kaimana. Thutha ucio mbuto cia KDF ni ciathire county-ini icio kurutithania wira na maafitha a borithi, no kiama kia LSK gikiuga no bunge tu egituma KDF kuria kuri na thina. Minister wa mihaka Aden Duale ari mbere ya giikaro kia hamwe gia kamiti cia ugitiri cia bunge ataririe na kuga ati gutire watho unetwo tondu gatiba ni itikiritie KDF kurutithania wira na borithi ona bunge tahitukitie. And this is done to pursuant to Article 131(1)(d) and Article 242(a) of the Constitution of Kenya. Either the President, who is the Commander-in-Chief and the Chair of the National Security Council, or the Security Council itself can invoke that section where a joint deployment is done between the National Police Service and the Kenya Defence Forces. Ministry ya ugitiri yugite de kuhuruka ginya thayu gacokereria county-ini icio ithathatu ira igomeirwo ni hagukuwa ugitiri. Aria mena mishinga miene no mugaro na watho ni meriga kuheo ihinda ria kumicokia kuri thirikari, no mishinga enyiheire igana rimwe no iracokirio. We will populate this area with security presence permanently, even beyond the operation. We will dominate these areas with adequate and well-equipped security presence for good. Icigo-ini nyingi cia county ici mihango ya umonjoria urigitani na ginya githomo ni rugamite ekinae mategwitigira ginya kuraga mbuto cia ugitiri. In September we lost 8 officers including a chief and some civilians in Turkana East, and early this last month we lost 4 officers in Kainuk and other 9 who were critically injured by gunfire, including the sub-county police commander of Turkana South. Kumana na urume ucio, thirikari yugite ikuhitana na ekinae acio othe na aria mekumateithiriria kana kumagitira ni mekwerwo makinya ma kiwatho. Any person in private or in public service who is sympathetic or supporting these terrorists, we will take them head on, even if they are in the party that is in government. This administration will make sure that cattle rustling, killing of civilians, killing of security officers, burning of their vehicles and equipment will come to an end. Kwa ihinda riri, kuri na kafyu kaunti-ini icio ithathatu iritanjira ya kuhe mbuto cia ugitiri ihinda ria kuhitana na ekinae a uici wa mahiu
hamwe na kugitira muingi. That area has a lot of resources. That area has enough land, a lot of natural resources. But because of insecurity, it's a no-go zone. You can't send an investor, you can't send a road contractor or a water engineer. They'll be killed by bandits. But if it's opened up, the population pressure we are experiencing today around just a small, a little part of the country can be dispersed to that area. I see the future of Kenya, 50 years, 100 years, economic future of Kenya is in the north. Girivotera Inoro TV, Jitago Muriuki, wa Mushoki. Thukuru umwe wa muthingi kaunti-ini ya Baringo kwa ihinda rĩa miaka 10 ukoretwo uri mucii wa mwikinae umwe wa wici wa mahiu kuria irathi cia thukuru ucio acituite nyumba yake, nyumba cia atumia ake na cia ciana ciake, kuona muingi ni wetharire ni undu wa uhaguku wa ugitiri. Na to thukuru ucio tu amu thukuru ingi mugwanja mwena ucio nginyagia riu itire na arutwo na mweri-ini wa Dithemba niguo thirikari yahonokirie thukuru ingi 14 kuwa moko-ini ma ekinae o acio. Harun Jorge wa Maina ni aratariria. Shukuru ciakagwo ire rucio rwa muingi no aikari a kaunti ya Baringo makiria icigo-ini cia ubunge cia Baringo ya rugongo na ya Kianda matikoretwo na rucio ruu kuona ekinae a wici wa mahiu na njuragano nimo maingatite kwao na njira ya kumatharikira, na kwa ihinda ria miaka mingi shukuru makiria 21 cia matura macio cikoretwo moko-ini ma ekinae acio. All those schools are in Baringo South constituency. 2 of them are in Baringo North constituency. That area has been terrorized for a very long time. Over 21 schools, 16 in Baringo South and 5 in Baringo North, have been closed for quite some years because of banditry attack, and people living in those areas had fled for safety. Kwa muhano, shukuru wa Ngelecha uria uri Baringo ya muhuro kuhakana na kaunti ya Laikipia wegwatirwo ni mwekinae umwe miaka 10 mihituku. Mwekinae ucio agitwa shukuru ucio mucii wake kuria we atumia ake hamwe na ciana ciake metinguragiria. And the classrooms became the home of the bandits. One class 8 became the bedroom of the head of the family. Class 7 became the bedroom of the first wife. Class 6 became the bedroom of the second wife. Class 5 became the bedroom of the firstborn. And there is no greater level of impunity and lawlessness like that than that. Dithemba mwaka muthiru, President William Ruto niwe wathire honge cia ugitiri icokerie muingi cukuru icio kuma moko-ini ma ekinae na cukuru 14 icokeirio muingi gukinyiria riu. We have been able to open a total of 14 schools. And I know them. So, Senator, I'm not just giving a media story for the media. I know the schools. It's only that the names are a bit difficult. Iko Harabar, Iko Kapindasum, Iko Ile Kasiela. I know all of them. Even the ones you have cited, I know where they are. Shukuru mugwanja iria itigarite irabatara gwakwo weru tondu ni ciacinitwo ciothe. We have secured 100 million shillings. And me and my colleague, the CS for Education, are going to Arabar, to Ngelecha, to Mukutani, to make sure that we rebuild the schools that were burnt down and vandalized by bandits. Na riu thirikari irauga gukinyiria mweri wa gatano shukuru ikihingurwo rutha rwa keri, shukuru icio mugwanja ni igakorwo icokereirie. We are even discussing with TSC to help us get additional teachers from the local community, because most of the teachers posted there are still not very comfortable and they keep on asking for transfers. And we are working with the members of parliament and the leaders of Baringo. In fact, I'm supposed to meet them this week. By next term, all the schools will be open. And I want to say this, that those schools will never be shut again.
Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. First Lady Rachel Ruto augite thirikari ya President William Ruto nerutanĩire harĩ kũrũmbũiya na mabata ma Kenya na ihinda-inĩ rĩrĩ harĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na ng'aragu hamwe na njĩra ya kũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ya ta ũheani wa irio kũrĩ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ng'aragu oro hamwe na wenji wa ndobori. Rachel arĩtie harĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra thibitarĩ wa Segera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Nyĩmbo cia kĩndũire nĩcio aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo mahũthĩrĩte kũnyita ũgeni First Lady Rachel Ruto hĩndĩ ya icera rĩake mwena ũcio. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, First Lady atongoretie mĩhang'o ya kũhingũra thibitarĩ wa Segera ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti na makĩria rĩrĩa atumia maragĩa ciana, kũrĩa oho ĩtanyĩtwo kũninĩra aikari thabarĩ ndaya cia gũcarania na thibitarĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Hii Mission Hospital pengine ni Mission Hospital ambaye hawezi kupata nyingine karibu kilomita 72. Tumeambiwa juu ya kina mama ambao wanatembea kilometers ama miles mingi kukuja hapa. Wacha niseme kwamba Mungu ametubariki kuweza kukua na sehemu ama mahali kama hapa. Kawaida mama haitakuwa vema mama apoteze maisha yake kwa kulete maisha duniani. Wamama wetu wamepoteza maisha wakilete maisha katika dunia hii. Lakini kwa leo tunaona miujiza ya Mungu na tunajua watoto wengi watazaliwa salama na kina mama wataweza kusaa salama. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa kũhingũra thibitarĩ ĩno akiuga nĩ gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩa ongereire atĩ nĩ agũkorwo agĩtigĩrĩra thibitarĩ ĩyo nĩ ĩrĩ na arigitani ya kũigana. Hii imekuwa a hospital. Itakuwa kazi yangu kama mtumishi wa Laikipia County kuhakikisha madaktari, kwa sababu hapa si sasa mambo ya nasi na clinical officer, sasa tutaleta daktari hapa kwa hii hospitali. Kwa sababu hiyo nataka kuhakikishia hayo mama wetu wa taifa. Wewe umefanya hiyo kazi, nami hapa mashinani kama mzee wa boma nami niashie hiyo kazi nitafanya. First Lady augĩte thirikari ya President William Ruto nĩ ĩrutanĩirie kũrũmbũiya mabata ma Kenya kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Na mimi nashukuru Mungu kwa mipango ambayo serikali imeweza kuweka, haswa kuweza kuchimba mabwawa, maana tunajua kwamba maji ni kila ambalo tunahitaji ili tuweze kukuza vyakula vyetu. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Laikipia kusema kwamba Kenya ya kesho ni Kenya ambayo Mungu ameiangazia. Hii janga la njaa ambalo tunaona leo hatutaliona miaka miwili ambaye iko mbele. Thibitarĩ ĩno ya Segera ĩrerĩkana gũkorwo na ndawa cia kũrigita mĩrimũ ngũrani, wadi ya atumia na ya athuri, o hamwe na rabu ya gũthima mĩrimũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na twabe tũhũmũke oro hanini. Ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria. Igoti rĩa Kajiado nĩ rĩkindĩrĩte ũhotani wa Gavana Lenko ũrĩa ũratetagio nĩ andũ erĩ. Huko Top Care Lands Kenya ni turiheanaga title all Saturday. Oho twina mũgũnda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani.
mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Silver Seed Properties runi makureheire Victory Gardens Phase 2 Matu area no dagika 20 kuma Matu Town nigukurite na gikiro kia iguru na neighbors niwe metereire kwina maina thitima na teri ni mutune brotishi iriganete na mathukuru makanitha na thibitari ya Masinga level 4 brotishi no shiringi 150 hamwe na title deed no urihe deposit ya shiringi 70 balance urihe na mieri ena tukoragwo Thika Town Thika Bazaar Building Horadimo 0711-082-223 Silver Seed Properties, a name you can trust. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithinga gatulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gotheka. Go smile kwevata. Comfort Homes ni kabuni horani ya wedia wa manyumba na megoda na leo mena mufango mwega wa lipa mdogo mdogo kukuhotivia kwegwatira broti yaku urafatara okuruta 10% hari marehima broti yeri orenda balance ukaheo mwaka mugima kitengela lenchani phase 6 50 by 100 eroima 300,000 ukareha 30,000 balance ukaheo meri 12 na iriga inie na bypass ya konza na shie na title no marina broti gemwea Kiselian Olkalao Maima Thika Kirimabogo, Kisanju na Isinya na site visits ni Omuthenya. Macherere Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0716-833-358. Oregine twashokereria na ameba a kamiti ira togoria mutaratara wa kuihuria mathenya ma utogoria mweru wa commission ya ithurano na mihaka ni IBC ni mehitithitio iogona iniriria rihubitwo riria mucirithania munene Martha Koome. Mucirithania munene augite ati kamiti ino niwe ekuite mwihoko wa a Kenya na gukindira andu megucokia umiriru mutaratara-ini mugima wa githurano. Ta uria wa Weru wa Nyambura aratariria kamiti ino ikambiriria wira wayo ngwataniro ya Azimio enyitiriire ati tabura mogaruruku o mothe megukinyanirio ni mubango uyu igikwira kamiti ino ya guthoitha kuringana na mwathire na mwathanire uria ukuma thingira-ini wa iregi. Benson Nguginjeri ameba mugwanja kamiti iria ina uigiririki wa kuihuria mathenya ma commissioner a commission ya ithurano na mihaka ni manyuite muma wa utungata igongona-ini riria rikiritwo uira ni mucirithania munene Martha Koome na ari umwe wa aria mananyita itemi gutuithania ndũgamano cia mbere hindi na thutha wa githurano ni atariirie ameba ya kibarua kiria kiri mbere yao. Kenyans are looking upon you to give us the commissioners who will meet the aspirations of Kenyans of ensuring that we have an electoral body that performs their function according to the law. So help me God. Thutha wa muhito uyu ameba kamiti no riu meguikeria niguo magathure muikariri giti wao na mathondeke mitaratara ya uria megukinyaniria wira wa kumba weru utongoria wa IEBC. Thutha ucio magacabithia kimenyithia gia kuria mundu urenda wira uyu eyumirie na aria makahituka ngirwa ya kuhingia ikiro iria irendekana nio makaheo giathi gia guthurimwo. Ihinda-ini riri ngwataniro ya Azimio la Umoja inyitirire ati ndigutambura mubango o wothe wa gutabania mogaruruku utongoria-ini wa IEBC rungu rwa kamiti ino. Any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith so that Kenyans themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations.
Kamiti ĩno yombirwo rĩrĩa kwarĩ na mathenya matandatũ komishoni-inĩ ya IEBC thutha wa mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati na komishona Profesa Abdi Gulia na Mboya Molu kũrĩkia matĩna mao, nao mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera na komishona Francis Waderi na Justus Nyang'aya magĩtiga wĩra makuruhanio na igeria rĩa gũthoga moimĩrĩra mao president gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Irene Masit, ũrĩa ũrathuthuragio aracokire gũtigithio wĩra ica-inĩ ikuhĩ na woni nĩ mũgayũkanu gatagatĩ-inĩ ka ataaramu a watho igũrũ rĩa kĩũria gĩa kana kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yathondekirwo Masit atabutĩtwo wĩra noyo yagĩrĩire kũihũria ithenya rĩake. Ataaramu amwe a watho maroiga atĩ notithi ya kamĩtĩ ĩno yugĩte magĩrĩire kũihũria mathenya mothe ma ũtongoria wa IEBC, no wakiri angĩ manyitĩrĩire atĩ kamĩtĩ ya ithenya rĩa Masit yagĩrĩire kũmbwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 kuma rĩrĩa atigithirio wĩra ta ũrĩa watho ũtarĩirie. Yatua itua rĩa kũihũria mathenya mothe 7 ma komishoni ya IEBC, kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire kũhe President William Ruto marĩtwa merĩ ma mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩguo athuri ũmwe ũrĩa ekuona agĩrĩire na marĩtwa mangĩ 9 ma komishona nĩguo President athuri 6. Aihũria ithabu rĩa komishona 7, President agĩrĩire kũneana marĩtwa maya kũrĩ mbunge nĩguo nayo ĩtabanie mũtaratara wa mũico wa kũmakindĩra na mahĩtũka ngerwa ya mbunge manyue muma wa ũtungata nĩguo mambĩrĩrie wĩra na kĩbarũa kĩao kĩa mbere kĩgakorwo kĩrĩ gũthũrima mĩhaka. You have the enormous responsibility of ensuring that the process that you are going to embrace accounts to national unity and gives us stability, bearing in mind the enormous responsibilities that have been placed upon you for us to get us an impartial, an independent, a professional commission. Andũ arĩa kamĩtĩ ĩno ĩkona nĩo magĩrĩire gũtongoria komishoni ya ithurano na mĩhaka magakorwo na gĩbarũa gĩa kũnyabara gĩthurano o kĩmwe tu kĩa mwaka wa 2027, no ti wĩra mũhũthũ tondũ kũringana na history ya bũrũri wa Kenya gĩthurano kĩritũhaga rĩrĩa president aratetera itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Ngĩribotera Inoro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura. Kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie Muasco nĩ ĩthiĩte hathara ya ciringi mirioni 6 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 kumana na gũthũkangio na wĩici wa mĩberethi na indo ingĩ cia maĩ. Peter Mwangi, afitha wa Muasco, augĩte kiumia-inĩ gĩkĩ mũberethi ũrĩa ũtwarĩte maĩ wodi-inĩ ya Gaturi nĩ ũrathũkangirio, ũndũ ũrĩa ũmenereirio nĩ MCA na aikari a wodi ĩyo. Victor Kenothia nĩwe wĩna riboti ĩno. Barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ kĩrĩa-inĩ ndaraca-inĩ ya rũĩ rũrũ rwa Mathioya niho mũberethi ũyũ wa gũtwara maĩ wadi-inĩ ya Gaturi ũthũkangĩirio. Matũũra ta Nyakĩhaĩ, Mwĩrua na Kambwe magĩtigwo matarĩ na maĩ kumana na wũici na ũthũkangio ũyũ wa mĩberethi ũrĩa ũtwarĩte kambuni ya Muasco hathara ya ciringi mirioni 1. Twarora tukona atĩ mũndũ ũrĩa ũrathũkire raini ĩyo ti wũici wa kawaida, ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ndagũthũkia na ku make sure atĩ andũ a Mwĩrua matinona maĩ. Twatukanĩra hathara ĩno yonekete haha nĩ ta ciringi mirioni 1, tutarete tu indo iria ithũkangĩtio na hĩndĩ ĩyo tũtitarĩte hathara ĩrĩa tuonete nĩ ũndũ wa aikari a Mwĩrua na Nyakĩhaĩ kwaga maĩ na ene gũkorwo matakuona maĩ ũrĩa marathiĩ gwetha maĩ rũĩ. Gũkwarĩte nĩ tũkoretwo na thĩna wa maĩ na njĩra nene mũno makĩria, koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkuona maĩ ta maya atĩrĩra marakinyĩra andũ nĩ mararengwo matanamakinyĩra nĩ tũragĩa na issue nene mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ĩnyitanĩre gũtũteithĩrĩria mũno kuma gũkũ gwĩ county commissioner tũgerie ku-establish thĩna ũyũ kĩhumo harĩa ũrauma nĩgetha aikari a gũkũ gwitũ magĩe na maĩ, tondũ mũndũ Agaturi kana wa mũikari wa gũkũ gwitũ angĩgĩa maĩ nĩ ekũhota kwĩrĩmĩra, andũ aya akũrũ nĩ mekũhota kuona maĩ ma kũnyua, koguo nĩ thĩna ũratũ affect mũno makĩria gũkũ gwitũ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Muasco ugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mathiĩte hathara ya ciringi mirioni 6 kumana na wũici na ũthũkangio wa mĩberethi kũndũ gũtiganĩte. Maũndũ maya ma baibũ gũthũkangio nĩ maingĩhĩte, ta harĩ mĩeri 6 mĩhĩtũku nĩ tũkoretwo na kesi ta icio. Ya mbere yarĩ na gũkũ Embassy, nĩ tũkoretwo na ĩngĩ Mũmbi na kũrĩa Kambĩrwa na rĩu ĩno.
na nĩ tukona nĩ andũ marageria gũtũthũkĩria wĩra, gũtũthũkĩria rĩtwa na gũtũhũrithania na customer itu. Kwa kahinda gaka nĩ tũtete material iria ithũkangĩtio nĩ ikinyĩte mirioni 6. nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ atongoria na mũingĩ, kuona mũingĩ ũtigĩtwo ũtarĩ na wĩki tiga gũthiĩ njũĩ iria ciĩ kũndũ kũraya. Kũhoya andũ acio maroka gũthũkia gũkũ ũguo, kũrutania maĩ twĩkĩrĩirwo nĩ mũhecimiwe haha, no tũkũmithie gĩko kĩa mũthemba ũcio. Tũgakiuga nĩ wega thirikari yũke ĩteithĩrĩrie ĩrĩkie wĩra ũcio, project ĩyo, andũ othe a gũkũ magĩkorwo magĩteithĩka. Gaturi nĩ ĩmwe ya wadi iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma. Koguo thĩna na gũkũ kĩna 90% ya andũ ndĩrĩ maĩ, na ti maĩ ma mĩberethi peke yake, ona borehole nĩ ciũmĩte tondũ nĩ kwarĩte mũno. Ona ngĩrora njũĩ ta tũrĩ rũĩ rũnyihĩtie maĩ, koguo nĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ gũkũ gwitũ. Gaturi kana wa mũikari wa gũkũ gwitũ angĩgĩa maĩ nĩ ekũhota kwĩrĩmĩra, andũ aya kũrĩ mekũhota kuona maĩ ma kũnyua, koguo nĩ thĩna ũratũ affect mũno makĩria gũkũ gwitũ. Rĩu maabitha borithi morĩtio gwethana na arĩa maratabania ciĩko ici cia wĩkinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Ministry ya maundu ma nanja ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Alfred Mutua nĩ ĩkenereire wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ maabitha kana mabarothi a ngwatanĩro cia nanja wa bũrũri. Ministry ĩno nĩ ĩhokeire mabarothi ma mabũrũri matiganĩte kũruta wĩra na ministry itiganĩte, ĩmwe kwa ĩmwe mategũtinda makĩgerera kũrĩ ministry ya maundu ma nanja. Oho nĩ mabatie kuneana riboti ya agreement iria maiguanĩire kũrĩ ministry ya maundu ma nanja mbere ya thikũ 3 gũthira, mangĩkorwo marĩ na itanya rĩa gũcemania na makĩria ma ministry ĩmwe. Nĩ morĩtio makamenyithia wabici ya mũnini wa president nĩguo mĩbango ĩyo ĩgakinyanĩrio. Mbere nĩ atĩ arĩmi a mahiũ kuma Olkarao kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo gũthagania mũbango wa kwarahũra mĩnanda ya mahiũ ĩrĩa maugĩte yarũgamire nĩ kwaga kũrũmbũiyo. Maugĩte mĩnanda ĩrĩa yathamagĩrio mahiũ nĩ yatiganĩirio na mĩgũnda ĩrĩa yakĩtwo mĩnanda ĩyo ĩkĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme, na nĩkĩo rĩu maugĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩbatie gũtabania mũbango wa kũiyũkia mĩgũnda ĩyo na kwarahũra tabarĩra ya mĩnanda. Ona gũtuĩka mĩgũnda mĩingĩ kũrĩa gwakĩtwo mĩnanda ya gũthambĩria mahiũ matikagũmĩrwo nĩ ngũha yarĩ ya thothaitĩ, mũingĩ nĩguo wagunĩkaga nayo, aikari rĩu makiririkana ũrĩa mĩnanda ĩyo yamateithagia. Itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũrĩ mũnanda na nĩguo ũyũ twagũrĩirwo nĩ mũgũnda nĩ CDF, na magĩtwakĩra nĩ mekire wega mũno, nĩ matwakĩire na tũkĩambĩrĩria kũrehe ng'ombe citũ mũnanda-inĩ ũyũ, na nĩ ũtũteithĩtie mũno tondũ nĩ cia twagũithagia na ciaiyũraga haha, tondũ baitha igĩrĩ nĩ ciakoragwo igwĩte ona more than ng'ombe 60. No kuma hau duration nĩ twathiathia, mũnanda ũyũ wahanire ta wathira, ũgĩikara waikarire, tũtirĩ ũteithio tuonaga harĩ guo, ndawa nĩ twekagĩrĩrwo rĩu tũtiĩkagĩrĩrwo. Ng'ombe nĩ ituĩkĩte cia gũkua nĩ kwaga kũgwa mũnanda, tondũ andũ aingĩ matirahota ku afford kũhũra ng'ombe ciao mĩciĩ-inĩ. Garama ya ndawa tũtiakoragwo nayo, nĩ wacokire ũgĩthira, na rĩu nĩ tũthiĩte garama nĩ tondũ wa nginya maĩ, wa ndawa ĩgakorwo ĩna goro. Rĩu kaingĩ tũgakorwo nginya ng'ombe tũtirahũra ndawa nĩ tondũ wa mathĩna ta macio ngũrani. Maugĩte mĩnanda ĩyo yarĩ ya bata ũrĩmi-inĩ wa mahiũ tondũ nĩ yamahũthagĩria thogora wa kũgũra ndawa cia ngũha na ũtahi wa maĩ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya Nyandarua Samuel Ndung'u augĩte mĩnanda ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kwa ihinda inene. Maĩ nĩ twekagĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo, no twathiathia mathira twacokire kwĩrwo maĩ twĩtahĩre. Rĩu tũgĩkĩremwo tondũ rĩrĩ maĩ ta ihinda rĩrĩ rĩa riũa rĩ nginya ma kũnyua nĩ kũgũra. Itũra rĩrĩ tũtirĩ maĩ, tũtirĩ irima. Ng'ombe ituĩkĩte cia kũra maitho nĩ kũhuhagĩrĩrio na mbombo, na hĩndĩ ĩyo twagũithagia nĩ twarutaga ciringi 10 cia nĩ ũndũ wa ndawa. No rĩu kũringana na ũrĩa kũhana na moritũ marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri, nĩ tũgũbatara gũkorwo andũ makĩongongerera na tũteithio nginya nĩ kaunti, tondũ naigua marauga mahũthĩra mbombo kũhũra ndawa cia mĩgũnda, macoka magoka makahũra ng'ombe, matiramenya gũthambia wega. Iria ritũ nĩ rĩacokire rĩkĩnyiha mũno, production ya iria ĩgĩcoka thĩ, tondũ naigua ng'ombe yakĩrwara ndĩngĩkĩruta iria.
Tabarĩra ici nĩ ciahotomire thutha wa thirikari cia matura gũthondekwo gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010 na rĩu aikari marenda tabarĩra icio icokererie. Ngiriboterino TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Igoti rĩa kaunti ya Kajiado nĩrĩkindĩrĩtie atĩ gavana wa Kajiado Joseph Olelenku athurirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa rĩteanĩirie cira ũrĩa arahandĩtwo nĩ Paul Kipa na Judy Nayeyo. Akiheana itua rĩa igoti, mũcirithania wa igoti rĩa Kajiado Janet Mulwa augĩte thutha wa gũthũrima mũtambo wa gĩthurano gũtarĩ na gũtara kura rĩngĩ ceceni-inĩ 16 na gũthikĩrĩria ũira augĩte gĩthurano kĩu kĩarĩ na waragania. Mũhũranĩri gĩturwa kĩu na tigiti wa UDA Kato Olemetitu ũrĩa nĩ ũmwe wahandĩte cira ũcio eheririe cira-inĩ thutha wa kwamũrwo gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa iregi. Rĩu Olelenku akĩranĩra gũtungatĩra aikari a Kajiado. Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa, ni shukrani nyingi za dhati kwenu nyinyi watu wangu, mlisimama na leo koti imethibitisha kwamba ile kazi mlifanya tarehe 9 mwezi wa 8 ndio ilikuwa ni kazi nzuri, mlipiga kura na imethibitishwa na koti yetu tukufu, na mimi nataka kuambieni nyinyi asanteni sana. Tutashughulikia mambo ya usafi and integrated waste management systems, mambo ya maji, mambo ya lightings, watu waweze kufanya biashara masaa 24 kwa siku. Mambo ya ufugaji ipangwe kwa njia ya kisasa, isikuwe tu ni mila lakini pia kuwe ni mambo ni biashara. Kwa kimombo tunaita modulated pastoralism. Nguzo ya pili ni livable towns. Tutashughulikia mambo ya usafi and integrated waste management systems, mambo ya maji, mambo ya lightings, watu waweze kufanya biashara masaa 24 kwa siku. Rudie kuangalia mazingira yetu, kuongeza tree cover kwetu, kufufua chemichemi zetu za maji. Na tugicokereria thirikari gũthundũra mũbango wa mĩaka 10 wa kũrũa na indo cia mathara bũrũri-inĩ. Goko Top Care Lads Kenya ni tũreheanaga title o Saturday. Oho twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na rĩu tũrakũrehera Joska Heritage Gardens gũkũ nĩ Kagudo Road. Mũgũnda tũrakwenderia 500,000 na no ũrute deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Joska 50 by 100 na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na kũihũrĩte andũ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex kana ũtũrĩre thimũ 0701 828282
0701 82 82 82. Shekel Millers and Animal Feeds Limited twejoru hari uthondeki wa irio cia mahiũ ndukanie wega ta Chick Mash na Growers ni undu wa gukura na ihenya, Layers Mash ni undu wa muigana na wagiriru wa matumbi, Broiler Starter na Broiler Finisher ni undu wa grade ya gikiro kia iguru ihinda-ini ria wiki 6, Dairy Meal ni undu wa uingi wa iria, Pig Starter, Pig Finisher na Sowina ni undu wa kuongerera uritu na gutuma ngũrũwe ikure na ihenya, Kienyeji Mash ni undu wa nyama ya kienyeji na matumbi makinyanirie ikiro. Shekel Millers and Animal Feeds Limited, murata wa murimi. Vuka to Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Yutume Airtel to Airtel for free. Rekengwere nie kuma njakira mutumia mburoti riu angira gothiteji hwaine giumira wira na nikio West Shutters Limited marakohe mweke wa kuiga family yaku wega wagura buroti cio irie cie mwena wa Juja Farm athi. Buroti ici ni cia muigana wa 40/90 na no ndagika 10 tu kuma Juja Town. Thogora wa buroti ni 550 kwena mai thitima security njega na bara ni nywe. Kuona buroti ici ni o muthenya na ciena ready title deed ni ndo horo makeria tuhorere thimu namba 0727200100 kana utucerera wabici-ini citu Ruiru Town Gituobo Plaza 3rd floor room number L20. West Shutters Limited, mucie waku wa wigithia utari no shuke. Orege tugakwamukira mitambo-ini. Tugethina mbere ni ati ajumbe bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua ni mwananetie kwaga kwiganira na riboti iria iheanitwo giikaro-ini kia bunge iguru ria kurugama kwa mihango ya waki na uthondeki wa barabara thutha wa matinga na macini ingi kwaga maguta. Hindi iyo riboti iyo yugite ati macini imwe itirauta wira ni undu wa guthuka undu uria urugamitie mihango ya uthondeki wa barabara matũra-ini matiganite ona gutuika thirikari ya kaunti yugite igutigirira tabarĩra ici ciothe ni ciakinyanirio. Come June this year, that money will get back to the assembly, to the treasury, and it will be very unfortunate for the people of Nyandarua to hear that we are returning money when our roads are pathetic. The excavator has been sleeping at Guakum in the trading center, the capital city for Ishaupondo, Madam Speaker. It is sleeping on the road. A very shameful affair, Madam Speaker. We need this machinery in good form, and it is possible, it is doable. We have already tried, it is working, so it can be made better. When the other departments are exhausted, or rather they have not procured for their department, they simply go to the roads department in a name of, or in other words, saying or insinuating that they will pay back, but that fuel has not been responded to. Utongoria wa kanitha na ikundi tiganite itari cia githirikari na cia gutetera ihoto cia umundu ni makomithetie ngero iria yatungirio atumia eri akuru mwena wa Gitiri Kiharo aria moragirwo na njira ya gucinwo magikwirirwo gukorwo magitabania ciiko ciorogi. Giko giki ni gikomithetio na njira nene hindi ya mathiko ma Mary Njoki tore moriki witu Victor Kinuthiara tarania. Kehana maithori ciambĩrĩirie mocarĩ-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mathiko ma Mary Njoki, umwe wa atumia arĩa maroragirwo nĩ mũingĩ magĩkũĩrwo nĩ arogi mwena wa Kĩharũ. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa gĩatabanirio tukũ wa Jumatatũ ya tarĩki 26 mweri mũhĩtũku gĩthiĩte na mbere gũkũmithio nĩ nginya kanitha. Nĩ gĩko ndĩrakũmithia mũno tafadhali incharge thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na nĩ ingĩenda thirikari matũmĩhoe ĩhote kũgitĩra makĩria andũ arĩa akũrũ ona kugitira mundu wothe tondu mundu aigwo ni gutuirwo na akoragwo ona atambite gutwarwo igoti-ini. Ikundi iria itetagira ihoto cia umundu ona cio ititigitwo na thutha ikiuga uyu ni undu muhituke ni mahinda na ithenya-ini ria kuraga mundu ekwirwo mabatie kuneanwo kuri maabitha borithi. Ihinda riri twerekeire bururi wa New York
mabũrũri mothe gũthiĩ kuga ũrĩa mekĩire akũrũ. Nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkuga angĩkorwo akũrũ maroragwo o mũthenya. Na gutiri undu ungi turenda kuigwa andu ni anyite na matwara igoti-ini ati gutiri ringi atumia makoragwo ni undu wa gwikuirwo na maundu matari na njira na maundu ma na thutha maundu mahitukitwo ni mahinda. Thank you. Urogi tutiui tutire wa twaigua na undu ucio thire na aria othe mekite giko kiu makwenda matuirwo hatua mahacirithio niguo ndu ndukanoneke ringi. Family cia Mary Njoki wa ukuru wa miaka 75 na Jeni wa Mbui wa miaka 85 irakaira thirikari kumateithia gukinyaniria ihoto cia endu ao na mari mbirira-ini. Nguhoya thirikari endutire wira kihoto kia mutumia wakwa tondu nie riu ndi guku ri ngiri orona ki handu horu tondu kihoto giakwa ri na kiki ati agikinyanire. Ndina ruo muno ni undu wa gukinyanira hindi ino tutari turona kihoto kiandu acio kuragwo, na ni turahoya thirikari hamwe na family itu tugie na undu ugutuma tugie na kihoto. Twina thina ni tondu aria twatiga tutui twamatiga ati no turenda thirikari muingirire na kwenda kwanyu. Ici ni ciiko cia unyamu biu na andu aya ni maramenyekana aria mekite uhoro uyu ona aria maheanire tairi no moikaine nigetha ngero no iki atia na tutiraria tugitigagira ona akoro hari undu ungi marenda guka gwika ni moke meke atia na ni moikaine na tianyite. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Niguo gutigirira Akenya ni agitire kumana na indo iria itakinyaniirie ikero thirikari akuhitukira na ruhonge ruria ruhuranaga na wendia wa indo cia mathara ni ruthundurite mubango uria ukuhuthika miaka 10 ukite kurwa na indo icio. Akiaria hindi ya kuruguria mubango uyu murugamiri munene wa ruhonge ruru Mbugua Njoroge augete ni mekunyitanira na honge ingi niguo gutigirira indo iria Akenya marahuthira ni ikinyaniirie ikero. Ngojiriwa wa Njohi niwe na ripoti ino. Akenya ingi ni mekoraga hatikaini ya kugura indo cia mathara na iria igicungirira mathina matiganite ari hamwe na kuiga ugima wa mwiri ugwati-ini. Uhoro uyu ni kuringana ruhonge ruria ruhuranaga na wendia wa indo cia mathara guku bururi-ini ni toria ihithuritio ni murugamiri munene wa ruhonge ruru Mbugua Njoroge. Ni toi kwina indo itagirire thiini wa market kana wa thoko ya Kenya na indo icio ni irarehe maundu matagirire makiria megeneire na ugima wa mwiri tondu rira wathi wanyua dawa ire tagirire ona wanyu gutiri undu gwika thiini wa mwiri waku ona tokorwo ugukorwo kinyua thumu. Na kuona indo cia mathara ni ciga miturire ya Kenya hatikaini murugamiri munene wa ruhonge ruria ruroraga ukinyaniru wa indo rwa KEBS augite ni mekurutithania wira na anyititemi othe niguo gutigirira miturire ya Kenya ndi na igwo ugwati-ini. Wiro gukorwo ni mundu wothe mwiroreri atumiri aria matumira indo iria maragura matuka-ini na honge ingi cia githirikari aruti a biacara na aria mena iganda acio tutui hamwe ni twagukunyitana moko nigetha turwe murimu uyu witagwo wa counterfeit. Mubango uyu utanyitwo gutigirira indo citakinyaniire cinagia na kanya thoko-ini ya Kenya na njira ya gutigirira indo iria ciagurwo nja wa bururi ni ciathuthurio kuonekana ukinyaniru wacio itanaingira thoko. We are running a program called Reconciliation whereby every trader, every importer must register with us so that we can advise whether that product is counterfeit or is substandard. You either pay that small fee or you import something, when it reaches here then it is declared as counterfeit. Thirikari ni yarire mitaratara kugerera ruhonge ruria rurabora ukinyaniru wa indo niguo gutigirira ati Akenya othe ni maramukira indo cikinyaniirie ikiro na miturire yao ndiri hatikaini. Handu-ini ha Inoro TV jitagwo Ngojiri wa Njohi. Na tugicokereria thiini wa ng'ano cia nduthi tukurora ndũgamano cia wĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ a nduthi na tuktuk taũni-inĩ ya Thika. Huko Top Care Lads Kenya ni turiheanaga taito o Saturday. Oho twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only.
Na twacokereria o wega Ken muthenya wa Nduthi Diaries. Muthenya wa Ramithi, muthenya ratucekaga jeshi itu ya Nduthi na ritho riega. Niguo. Koguo tuthie mwe kwa mugina Nduthi-ini. Gukura wa taoni gukaga na ugaruruku wa maundu maingi na mieke ya mawira ikiongerereka indi gacagacaini oyo gutiagaga haranio cia mahinda kwa mahinda andu magikinyira o ciringi. Riu mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu ni gutumukite ngucanio gatagati-ini ka atwarithia a nduthi na ene ngari cia tuktuk mutharano-ini wa athii. Mwena umwe jeshi ya nduthi ikerekereria mateta ma gutunyukithio ciringi ni ngari cia tuktuk riri ene tuktuk marateta kurutirwo mikana ni nduthi imwe. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi mwandĩki witũ Julius Karithi wa Munene nĩ atũnganĩte na ikundi ici na akaharĩria riboti ĩno. Tauni ya Thika ica ikuhĩ ĩgĩte igweta rĩa mĩhang'o ya ũkui na ũgacĩru wa biacara itiganĩte. Ũkui ũkĩonekana kwĩhanda gĩtũ-inĩ kĩa ngumo ĩno. Ĩndĩ gũkũ no kũinegene na haranio gatagatĩ ka jeshi ya nduthi na matereba a tuktuk ũrĩa akĩrĩirie. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Thika nĩ rĩtwa rĩiguĩkanaga thitĩnji-inĩ nyingĩ iria ciitagĩrĩra athii gatagatĩ ga taũni ya Thika. Na thĩinĩ wa taũni ĩno ũkui wa nduthi tuktuk na mĩithikiri nĩ wonekete gũthamaka na gĩkĩro na ihũthĩkaga gũtuĩkania athii kuma gĩturi kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ na ũhũthũ. Ici nĩ ngari cia matĩna manini. Ndakuithia muno mutumia wakwa ũrĩa ũkĩganjo wetagwo Christine Deva na ciana ciakwa Kennedy Makau na Sarite Wanjiko mũikare hau mũthuri waku nĩ kũmwarĩria akwa kaba ndindere no mũhũne. Na gĩkeno mũno nĩ kũmenya atĩ tuktuk nĩ andũ makwalifyĩte kuma bodaboda-inĩ, tumĩte mĩithikiri-inĩ bodaboda tũgathiĩ tuktuk-inĩ. Koguo ndĩna gĩkeno ngĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ wa tuktuk hau no ho ndorete. Kwarama kwa ũkui ũyũ gũtũmĩte aingĩ meyethere mĩeke ya kwĩyethera ciringi, aitha kũhũthĩra ũhũthĩri wa nduthi tuktuk kana mĩithikiri, na haha nĩho maũndũ manyitanĩire. Ti kwega nĩ kũũru mũno na kũngĩaga kũgarũrũka rĩ no tũtigane na wa nduthi, kũngĩaga gũcenjia no twethere ũngĩ tũkũruta. Competition no nginya ĩkorwo ĩkuo. Kũndĩandĩkithia andũ aya twakorire gũkũ na arĩa maratua gũkũ nĩ kwao, mamenye bũrũri nĩ gũkorwo ũrakũra na matingi na mũndũ wothe akoe biacara na mũndũ wothe okire gwetha. Anikio twaheirwo freedom ya gwetha harĩa hothe mũndũ akohota. Kuna marũa ma kuma supermarket nginya dropping ya ziwani. Kĩndũ kĩa mbere andũ a tuktuk matirĩ na order ta ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa nduthi. Tondũ nĩ ũgũkora nduthi ta rĩu haha tũrĩ nĩ ũgũkora mũndũ agũikara haha mũthenya mũgima ndangĩthi kũgia irima rĩngĩ. Tondũ rĩu nĩoĩ hau nĩho agĩrĩire gũkorwo agĩkuĩra. No nĩ ũrakora tukutuku ndĩrenda gũikara irima-inĩ, ĩrenda gũikara ĩgĩthiũrũrũkaga ndĩrĩ na stage permanent. Tiguthura tũrathura atĩ meke atĩ nĩ ma-cooperate marute wĩra tondũ wona marũgama harĩa barabara nĩ obstruction mekũhinga barabara and long run tũkona kĩrĩa na jam barabara-inĩ. Atwarithia a nduthi mamũrũkĩte gũtetia ũkui wa ngari cia tuktuk ũrĩa marauga nĩ ũhatĩkĩte wĩra wao na njĩra nene, ĩndĩ kũrĩ akui a tuktuk maya no macindano ma kĩwonjoria marĩa matarĩ muku. Mũndũ arute wĩra wake aikone tukutuku aikone niĩ ndagũra tukutuku ngoka ngakwĩra na aiko ũcio agũra na ndena irima auka tũkamũregister na ayani oke agũra irima atuĩke memba gũkĩra gũkuĩra handũ hothe. Twĩna thĩna mũno mwena wa ũtongoria wa tuktuk tondũ korwo nĩ mahotete kwĩiga ũrĩa bodaboda tũkoretwo twĩigĩte. Ta rĩu ithuĩ andũ a bodaboda nĩ tũkoragwo na mĩcemanio ya hinahi ya mũno ya o wiki na mĩcemanio nĩ tũteithagia mũno gũbanga mĩtaratara mĩega mũno ya bodaboda. Na ũngĩrora ta rĩu bodaboda bũrũri mũgima ciacokirio wĩra nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo Thika na othe bũrũri mũgima makĩrwo mabuate mĩtaratara ya thĩ. Kĩrĩa mareka nĩ marageria kũhana ta mangĩenda gũ-control industry ĩno itũ nĩgetha megwatĩre maingĩragie mbeca o mahane nĩ ta mbeca, yani atĩ magahana nĩo moete industry ĩno, yani tukutuku yothe ĩrakua rĩ nĩo maroya mbeca. Matirenda handũ atĩ wakorwo nĩ ta chairman andũ a mauga nĩ marenda gwĩcagũrĩra chairman wao, andũ a tukutuku arĩa matongoragia matirenda ũguo. Ngucanio gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ ya ũkui ĩtũmĩte mage kuonana rũheni, atwarithia a nduthi makiuga tuktuk irarĩhia tigiti raithi na kĩrĩa kĩramarakaria mũno nĩ kuona igĩkuĩra thitĩnji-inĩ cia nduthi. Ingĩenda
sector ya tuktuk o haria andu makuagira kana haria mundu aregisteire irima riake akuagire hau ukorwo kanju no maingirire tu ithaa riu ria hwaini moke matuteithie ri no makorwo matuteithĩtie tondu tariu ithuĩ ona gũtirĩ wĩra tũrutaga tukaigua tuhinyĩkĩire tondu mundu uyu wa gukuo na 50 bob ukumutwaraga distance imwe na haria tuktuk ikumuigaga nona angĩũka rĩu wĩra-inĩ waku anĩre 20 bob uyu waku ndangĩtĩkĩra gũkuo ofarage thũkũma matano ngekĩra maguta merĩ kainukia 300 ona maita maitũ tiriaga ranji tũnyuaga ũcũrũ na KDF ũgũkĩrĩra ranji mũthimũ kararĩre ndũngĩhota kũrĩa pizza mũthoni ate pizza no rĩge pizza wete roni mwena-inĩ wao nao ene tuktuk marauga gũtirĩ wĩra wa mũndũ mathatĩtie na marethũkũmĩra kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara yothe ĩrĩa yarĩirwo ya ũkui gũkũ ndũngĩkua na tukutuku ũtekũruta mbeca na twamoria maumĩte kũ ndũngĩmenya kũrĩa matimenyaga kũrĩa maumĩte matina watho wothe matina hinya wothe hakwa ndĩrehoyaga county government ĩno ya Kiambu ĩtuĩke ya andũ arĩa marenda marima gũkũ stages tutuĩke ya kũheo stages o nyingĩ ũrĩa cingĩhotekeka na nĩ tũkũma support nĩgetha andũ aitũ arĩa megũkora mena thĩna ũcio wa gwĩtio mbeca makorwo mena stages marakuĩra makona thia kuma kĩganjo gũthi taũni nĩgetha thĩna ũyũ ũtuĩke wa gũthira hau gabere nĩ hararĩ na leadership ĩrĩa ĩrarĩho ya tuktuk nĩ tũrakoragwo tũkĩaria twĩ hamwe na tũkaria na mũgambo ũmwe tũkerana tukutuku nĩ ikare haha nduthi nayo ikare haha kũmwona nĩ gũkora marima-inĩ maingĩ ma tukutuku maũnĩtwo nĩ nduthi tondu nduthi mũndũ ũrĩa wa graduate ta rĩu marima marĩa twĩ namo agũraga tukutuku agakorwo o stage-inĩ ya nduthi jeshi ya nduthi taũni-inĩ ĩno yugĩte ngucanio ici cia ũkui wona ciaga gwetherwo kĩhonia ciaya gũtumũra njatũkano nene gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na matereba a tuktuk arĩa marauga marikĩtie guoko mwatũ-inĩ wao gũkũra gwa taũni ya Thika gũcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa mĩhang'o mĩingĩ ũkui-inĩ wa nduthi ona ngari cia tuktuk ĩndĩ ona taũni ĩno ĩgĩkũraga na gĩkĩro gĩkĩ kũrĩ na ngucanio itumũkĩte gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na tuktuk na rĩu ũtongoria wa mĩena ĩno yerĩ ĩrenda kũmbwo watho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria mĩena ĩno yerĩ ĩkorwo ĩkĩiguana nĩguo kũgirĩrĩria ngai yao ciothe iria ingĩtumũka ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Kĩganjo Thika kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene na hau niho tũratirihera mũtambũrũko witũ wa Inoro thaa 3 twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrora mohoro ma Inoro TV ũmũthĩ tũgũtigana tabarĩra ya watheti kwĩrĩmwo no tũtanakinya hau ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thimũ Thursday tũtanamba ningĩ gũkinya thimũ Thursday ndĩ mũtũme kĩama kũrĩ we kĩkĩũru ndĩratũmirwo nĩ kandaiho ĩtagwo Kim wa matunda wa Rwaka harĩ ũguo boda njĩra ndaremetwo gũkũgũrĩra thani ya matunda ũgerere hau na rĩkorwo gũtũmire kĩama na thani ya matunda nĩ ingĩramarĩire wega Kim thengio nĩ gũkinya ndikane mwanake ũngĩ nake ũheaga matunda o hĩndĩ ciothe ndathiĩ harĩa mwena wa Mirema nyonaga o tũmatunda akanjĩra werĩaga tũu nĩ tũkwaria thengio mũno makĩria nĩ tondũ wa mũndũ wothe uma mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũkagũcokeria ngatho mũno ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thimũ Thursday na thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ warũgaga nĩ ekaga atĩa warũgaga nĩ atobokaga warũgaga nĩ atoboka mũndũ amenyerete gwĩkaga kaũndũ na mayũ mũnini rĩngĩ akauma oro harĩa akarũga oro harĩa kamũtaro nĩ aremagwo nĩ kũrũga rĩu akainamĩrĩra ũkona atoboka wega agakĩrĩra mwena ũguo nĩguo thimũ ĩyo yendaga kuga nĩ atĩ maũndũ marĩa wekaga we wĩ mũnini thaa ici no ũremwo nĩ kũmeka na mayũ ma ũrĩa ũngĩhota kũmeka thaa ici na njambi ũngĩrora wega he maũndũ wekaga wĩ kairĩtu sorry we mũirĩtu he maũndũ wekaga tondũ thaa ici ndĩkĩ thaa ici ndĩkĩ atĩrĩrĩ tũthiĩ hau ona thaa ici ngĩrĩ o mũirĩtu mũndũ akũra nĩ etĩkĩre ta rĩu niĩ ndĩretĩkĩra andũ nĩ maranjũria atĩ kaĩ ũrakorire nyina Anita nyina Anita aroria atĩrĩrĩ kaĩ Ken wakũra ũkũrĩte nginya wĩna ũrekĩra macicio nĩma na nĩ wega gwĩtĩkĩra ngoretwo kuma rĩrĩa ndetĩkĩrire nĩ mũnene wakwa gũthomaga na macicio nĩ mĩaka 5 mĩhĩtũku ngaugaga ngonaga ndĩo kijana ngauga ai aca rĩu nginyagia rĩa mũico ndirona biũ
ona marundu niona njoki tarake muno uguo riu ndio maruta no macicio maya ni makire mega Kenya bendikanie na thimo ati maundu maria wekaga tene umuthi ni macenjetie na nikio igua kiuga warugaga ni atofokaga iyo niyo yuma thimo itu ya muthenya wa umuthi koguo ndukehurage muno kana ukauga na riguo tene ndahotaga gwikona hindi iyo ndwahotaga gwika undu ucio riu ureka undu ungi iyo niyo thimo itu ya muthenya wa umuthi ni wega menyithia andu ati macicio maya no mokanagia nginya na githomo koguo ora mundu arathi na mbere na githomo riu kwanya riu mutiri njitaga oro uguo ni mugi ndangikihenio githemba riu ti ati munjitage ati githomo reke tuge riu uhoro wa kungambagirira ndikwenda riu ni tukambiriria na kiugo ndagitari professor ndagitari na macicio ma kuri handu mangihinywo ni muginya ni kwaria Gikuyu. All right. Thank you, ladies and gentlemen. How do you try to hear about the Ngatho cia mwanya ni kurira mohoro ma Inoro TV mutorito na njira cieko ni Njoki wa Cege ni njitagwo Jambi wa Njonga kwendithirio gye no tuko mwega wiwiro ni thayo na araika marokurangira tucemanie muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria raria ithayo muno makeria ntumwendete muno keria na gwitikira gutuhe mathamanyu tukacemanie muthenya wa rucio nigetha tukumenyithie magi turagutiga na wathe tikwiromo na ni njitagwo Ken wa kuranga kurikania we mundu wa bata. Tafarira ya wathe tikwiremwo umuthi igwikirwo hinya ni rugano rwa Beatrice wa Ngui Kamau kuma mwena wa Thika. Uyu akoragwo na wathe wa maguru ni muonjoria munini mwena uyu wira wake munene ari kuruga irio. Uyu ekireire muno kuruga chips. Agori ni aingĩ muno kĩenderio-inĩ gĩkĩ gĩa chips mũkĩra-inĩ wa barabara. Agori mahoahoa tukagĩa na gĩikaro nake. Wathe wakwa ni physically challenged na wambĩrĩirie ndĩna mĩeri 6 no nĩ kwĩrondedwo tondũ thaa icio ndiemenyaga. So my mama tukĩngorwo naye yake ngĩmũria karĩkĩte atembeaga ta ciana iria ingĩ akĩnjĩra we twagũtwarire thibitarĩ ũgĩka atĩ ũgĩkorwo ndũrĩ kĩrĩa ũgĩthecwo cindano wathecwo cindano rĩ nĩguo thĩna ũcio wakire atĩ wokire nĩguo rĩu niĩ ndekorire ndĩ in this state. Egũkũra na wathe ũyũ nginya kũrĩkia mathomo make. Luckily niĩ ndathomeire cukuru wa special kids, so ndiarĩ na thĩna mũno tondũ nona nginya ndemenya nĩgatha njorie rĩ ndekaga atĩ twarĩ aingĩ cukuru ĩyo rĩu niĩ ona ndoeka atĩ nĩ twabundithĩtio you are fear free and wonderfully made, so gũtirĩ kĩndũ atĩ kĩrĩa ndekire ndaugire angĩkorwo nĩguo Ngai endire ngorwo ũguo ĩ, so it be na niĩ ngĩenderea na mũtũrĩre ngĩnjikazagwo pole pole. Ndathomeire special school Dagoretti special school, ndauma kũu ngĩthiĩ kĩrĩa yetagwo Mema high school, ndauma kũu nĩ ndaingĩrire college ya IT no tondũ wa kwaga mbeca my mom ndangĩahotire kũndĩhĩra kĩrĩa fees gĩkate ndiarĩkirie kĩrĩa cukuru, so nĩ ndambirie kwambĩrĩria kwĩrutĩra wĩra niĩ mwenyewe nginya harĩa
wĩra wa kwĩyandĩka ta okorwo nĩ ta kũrũria njũgũ karanga, nĩ nyendetie matunda, ona thoko kĩrĩa Thika stage nini hapo karibu na stage nimeuza, nĩ ndutagĩra indo tũtũ twa kĩrĩa twa gũtuma bead work, yani gũtirĩ wĩra niĩ njagũraga, gũtirĩ wĩra itangĩruta. So rĩu nĩguo mũthuri ũmwe anyonire director wa kĩrĩa wa Naivas akĩnyandĩka wĩra kũu, nĩkuo twakoranire na the love of my life. Ndĩ mũtumia na ndĩna twana twĩrĩ. Wĩra ũyũ wake ũthiĩte na mbere na kwarama. Toka Thika rĩ, nĩguo rĩu nĩ ndonire ndingĩhota gũikara nyũmba, twana nĩ tũrenda na mbeca iria ũrareherwo citikũigana andũ, haziezi to make the family learn. So niĩ ngĩamua gwĩka atĩ gũikara haha, ndendagia matunda ona haha ũguo, gĩthiĩ ngĩona matunda matirandehera kĩndũ, ngĩthiĩ ngĩenderea ngĩambia gwĩthigaga waru ngĩendia chips. Ndambĩrĩirie na gakona karĩa ke harĩa ũguo, arabu nĩgatha njũke haha ũguo, nĩguo ndambĩrĩria rĩu ngĩkorwo nĩ ndĩrahota at least gũthiga, akorwo nĩ ta waru ngĩendia, ngona at least icio nĩ ndĩrahota gũteithĩrĩria mũthuri kũrĩha nyũmba na gwĩka maũndũ maya mangĩ ma kĩrĩa maũndũ maya mangĩ ma gwĩkũria. Nyonaga haha rĩ, nĩ hotete kwandĩka mũndũ na nĩ hotete irio nditindagagĩtia mũthuri, nĩho herĩhaga na hakarĩha kĩrĩa na ngahota gwĩka atĩ kũhe ciana irio na basic need nĩ hotaga kũmahe na haha, nafli thũkũmaga ta ngiri 4 ũguo. Beatrice Wangui aroiga rĩu ona ndangĩenda kwandĩkwo wĩra, kwĩyandĩka nĩ kũmũiganĩte. Niĩ ona ndingĩenda gũcoka kwandĩkwo rĩngĩ, tondũ haha kĩndũ kĩa mbere nĩ mathaa makwa nĩ ndĩramenya ũrĩa ngwĩbanga. Kĩndũ gĩa kerĩ, ciana ciranindi time mũno nani thaa ici tondũ nĩ nyinyi na family yakwa, rĩu ndingĩenda kwandĩkwo wĩra rĩngĩ. Acha kuweke. Twaingĩra gwake nyũmba agatwĩra kwĩna wĩra ũngĩ arutaga. In case andũ maigua nĩ magũthiĩ handũ ta ũhiki ũguo, mathiko, nĩ provider kĩrĩa transport ũguo. Nĩ ndutaga wĩra wa event organization ta decoration, nĩ decorationaga maũhiki na birthday cia ciana ũguo, no njĩte in case ũngĩkorwo na ũrenda maũndũ ta macio. Arauga andũ mena wathe mena mweke mũnene wa kwĩgacĩrithia. Niĩ ngari nĩ hotaga gũtwara, nĩ thiaga ona ng'endo ndaihu, ta the farthest nĩ thiĩte nginya Naivasha, nĩ thiĩte nginya Naikuru na nĩ thiĩte Kiambu. Kwanza ingĩona mũndũ akĩhoya nĩ ndikenaga akenjuge ma, na niĩ ona ndingĩmũnengera ona kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩnengera mũndũ ũrathiĩ kũhoya ũguo, either ndĩmwĩkĩrĩre okorwo nĩ ta chip ũguo arĩ menye nĩ kũrĩa arĩ, ndanathiĩ gũkoma mũhũtu kana ndanatinda mũhũtu, no mbeca kũmũnengera ũguo na moko, ona nĩ ndĩmeraga you work for it, no ti atĩ ũthiĩ ũkĩhoyaga ũguo. Ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Miaka 20, miaka 10 ĩroka. First of all, nĩ gũkorwo na ndĩna uhakika nĩ gũkorwo na kĩrĩa yakwa, organization yakwa ya create awareness about people with disability, to nĩ nyambĩrĩirie thaa ici na maũndũ marĩa twĩkaga atĩ tuonaga, yani difficulty iria tuonaga twĩna mawathe, for example ta kĩrĩa okorwo nĩ ta buildings ici kĩrĩa ciakĩtwo tũtangĩhota gũthiĩ, maũndũ ta mau ũka make mũndũ, yani ũka make mũndũ understand kĩrĩa mobility itũ ĩ sawa, kĩrĩa mobility ĩkorwo sawa nĩgetha tũhotage gwĩka atĩ gũthiĩ tũtagũthumbũka.
nema ati Mathe kwiremo tondu haria nginyite ko ni kwiremo ndaugire ndina watheri ndigikinyite haha ndigikinyite haha tondu nona ngiuga he ni ndina wathe ndiguthiga waru aka ndigwika atia ndigwika wira uyu ndigwika uyu ndigire ona ciana ko ndaugire ati ndina wathe tondu nduga andu ciana cigiagwo ni andu mesawa igikarite o haria ndithikirite no riu tondu ndamenyire ndieremetwo ri ndi sawa ri ni kusukuma gurudumu ya life the way it should na gwikira bidii muno wathe ti kwiremwo njĩtagwo Simon Kibe. Ndigutwaraga outing kuria Mumbai niko niĩ ndiũĩ nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa ijo ya rumeniro waka